Murega athikiriria akwa uyu ni mutungatiri Ruth Wanjiku wa Ngigi na uyu ni muthuri wakwa etagwo Mr. James Nyoro ithuari tukoragwo tuthomeire nursing na ndina kieha kiingi muno mundu wakwa athuri a Gikuyu ni makuire muno na ni makite na riu ni ndirona ni wega twaranirie na athuri a Gikuyu na ona atumia ao niguo mamonie ka video gaka tondu ni meguteithika na ni ndirona uguo tondu ni makuite ni ona ndina kieha tondu ndirona ta ungikua na ihenya tondu ona we nduthiaga thibitarĩ na wĩ mũthomu na nĩ ũyũ ũhoro wa ndawa ingĩtũraga kũngĩruta wĩra gũgĩthi thibitarĩ kũgĩra kĩ no nginya ũgathiaga check-up no nginya ũgathiaga kũrorwo no korwo nĩ kuo ũrutaga wĩra rĩ no nginya ũgathiaga kũrorwo rĩu gwatuĩkire appointment no rĩrĩa ndĩrĩkwĩra atĩ ũthiĩ ngũthing'ĩrĩrie nĩ ngwenda mũndũ wakwa 2018 wĩhe hinya ũthiage thibitarĩ kana atĩa thibitarĩ nĩ thiaga tondũ ũrakuo no ũretathiaga kuona ndagĩtarĩ wakwa andore no nĩ ngoretwo ngĩkĩrĩra ũhoro ũcio mũno mwaka ũyũ no nginya ngarũrũke nĩ ũrona ta athuri thikũ ici marakua mũno athuri nĩ makuĩte mũno na nĩ makĩte mũno tondũ ona ngĩthondeka andũ kũrĩa thibitarĩ andũ arĩa aingĩ makuaga nĩ arũme atumia ona ũngĩrora statistics atumia nĩ maikaraga mĩaka mĩingĩ gũkĩra athuri ona mũthuri agĩkua mũtumia atigwo mũtumia nĩ ũkuona nĩ araikara mĩaka mĩingĩ mũno ona mĩaka 30 kana 40 atarĩ akua no mũthuri agĩtigwo nĩ mũtumia mũthuri ũcio ndaikaraga kahinda karaihu na ngwĩciria nĩ tondũ wa harĩa ũguo hana harĩa tene rĩ hingo ya ũgĩkũyũ-inĩ rĩrĩa mwathiaga mũkarua rĩ mũkerwo mũtikarĩre rĩ koguo na rĩrĩa mũndũ aigua ruo eyũmagia ta ihiga rĩa tene ma arũme nĩ akwĩyũmia tondũ nĩguo tũkĩrutĩtwo kuma kũrĩa bũrũri witũ wa Kenya ona mũndũ angĩigua ruo athe kwanja wĩ mũgĩkũyũ maithori matingĩitĩka maitĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩhithĩte mũno na ndũngĩenda mũndũ amenye nĩ maitĩka ona niĩ ndũngĩenda amenye ona ndingĩenda ũmenye ũkĩmenya rĩu mũndũ rũme ndakĩrĩa nayo rĩre no nĩ kabongĩrĩra na wĩikaikarange nĩguo thũkũmange koguo rĩ mĩrimũ ya athuri nĩ mĩingĩ mũno na nĩguo atumia arĩrĩrie thaa ici reke twanjie nĩguo tũteithie community itũ nĩguo tondũ ũgĩkorwo nĩ twagĩthomire rĩ na gĩthomo gĩkĩ nĩ tũrutagĩra athũngũ na tũkamathondeka mathibitarĩ rĩ to tũgĩthondeke ona andũ aitũ tũmatare ũrĩa magwĩka nĩguo gũthoma gwitũ gũtigakĩũrĩre tũhũ gũthoma gwitũ gũtigatuĩke wa gũteithia andũ angĩ na tũtirateithia andũ aitũ nĩguo na rĩrĩa warutaga acute care rĩ arwaru aku aingĩ makoragwo arũme arũme nĩ marwaraga hĩndĩ marwara nĩ marwaraga tondũ ũmetagĩrĩra nginya ndagĩka ya mũico rĩu kuona mũndũ arwarire tene mĩaka ĩgathiĩ wakuma stage 1 ũgathiĩ 2 ũgoka thibitarĩ ũkinyĩtie stage 4 na hau nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ ithuĩ arũme tũtithiaga kũrora ndagĩtarĩ na nĩ kĩeha kĩingĩ rĩrĩa ndarutaga kũrĩa kwa gastroenterology rĩ athuri arĩa othe mokaga thibitarĩ marĩa arwaru arĩa twatangĩkagĩra rĩ mokaga the last minute na nĩguo gũthiaga arũme na mĩrimũ ya athuri ĩno nĩyo statistic 95% ĩna cure rate only mangĩripota tene mangĩthiĩ thibitarĩ tene mũthenya ũrĩa ũiguire karuo ki ũgĩteng'era nĩkĩo atumia maikaraga tondũ mũtumia aiguaga agateng'era kwa ndagĩtarĩ nowe ũgeterera ũgeterera nginya rĩrĩa kĩruo gĩkaneneha na koguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ athuri a Gikuyu atĩ mĩrimũ ya athuri ĩrĩa ĩaffectagi andũ arũme nĩ ĩhonagwo ĩngĩripotwo tene na ĩngĩnyitĩkana gatene na koguo niona rĩrĩa njũkĩte Kenya tondũ nĩ tũkaga Kenya na tũgeka medical camps nĩ tũkoragwo tũkĩ educate athuri ũhoro ũcio mũno mũno mũno
tondu atumia they are very empowered no athuri ni matigirwa na thutha na ciana cianake no ri turamenya riu ona guko America mwana wa mundu mwiru ni akoretwa endangered species mundu murume mwiru ni endangered species ona togo kwa America mm-hmm. ona mabuli mai gwitu ona Kenya anake na thuri mundu othe uretwo mundurume atumia ni mabaniririo muno makabaniririo makenenehio muno tuirĩtu tugithomithio ihĩtie kĩamba kũriganĩra nau nĩ ũkunaona bũrũri wa Kenya atumia ni maingĩhĩte nginya gũkĩra arume na nĩ kĩrona nginya mũtumia ũgwĩtwo wa mũco batiuga athuri mahikie atumia aingĩ tondũ arorete akona arume nĩ magire hau tiho kĩrĩa tũtigũthiĩ no kũgwetaga ngũgwetaga no nĩ kwenda kuga kiugo kĩu tondũ athuri nĩ makuĩte mũno andũ matiraciara rĩu koguo tũhĩ gũtu tũingĩ airĩtu makaingĩha atumia makaingĩha no tondũ twĩ haha rĩ reke twarĩrie mĩrimũ ya athuri reke twanjie na mĩrimũ ya athuri mũthuri angĩkorwo akĩrĩo nĩ mũtwe rĩ ũguo nĩ kuonania atĩa mũndũ angĩkorwo akĩrĩo nĩ mũtwe nĩ kuonania maũndũ nĩ makoragwo me maingĩ mũno kũrĩo nĩ mũtwe no ũkorwo ndũnyuaga maĩ na mũno andũ aingĩ nĩ kũringĩrio maringagĩrio maĩ magĩa kĩndũ gĩtagwo dehydration na rĩu ũndũ ũcio wakosekana nginya ũgatũma igue nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe ũkagĩa pressure tondũ waku ũkorwo ndwĩna maĩ ũnyuaga ũrĩaga irio no maĩ ndũnyuaga na wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyua ngirathi nyanya o mũthenya ũguo nĩ kuonania o kuma mathaa mene wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyua ngirathi ĩmwe na koguo ũngĩũka ũtwĩre nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe kĩũria kĩa mbere kĩrĩa ingĩkũria wĩrĩga gũthiĩ kĩoro rĩ na nĩ njũĩ athuri nĩ mũkwendwo mũkamenyaga schedule cianyu cia gũthiĩ kahinda kanene kĩoro kũmĩa na rĩu rĩ reke twarie ũhoro wa matũ hingo ĩrĩa ũraigua to wĩna jingiri matũ rĩ nĩ kĩĩ gĩkoragwo gĩ thĩna ũrĩa andũ mekĩte mũno nĩ kũnyua ndawa cia ruo indo ta panadol ta irano ũngĩnyua ndawa icio mũno nĩ cikogacagi wũiguage ta kũndũ kũrahũrwo ngengere matũ aspirin mũno na aspirin ĩno nĩ ĩtũmaga maũndũ macio mekĩke matũ-inĩ na rĩu ũngĩanjia kũigua ũguo menyeka he kĩndũ ũranyua gĩgwĩtwo aspirin ĩyo kana panadol kana tylenol ĩyo kana ibuprofen ndawa icio ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyua kũringana ndwagĩrĩirwo kũnyua kũnyua kwanja ũtarĩ na watho wa ndagĩtarĩ to gũthiĩ ũkagũra ndawa ũkaikĩra kanua ũkanyua ndwagĩrĩirwo kwĩna ndagĩtarĩ ũmwĩre wĩna thĩna wa matũ akwĩre ndawa ĩrĩa wagĩrĩire kũnyua koguo ũhoro wa kũnyua ndawa cia ruo ta icio ũkonsulti ndagĩtarĩ to kũnyua atĩ tondũ nĩ ciendagio nĩ kwenda kwaria ũhoro wa maitho na ihenya mũno na njĩra nguhĩ hingo ciothe ũrĩrĩ ũngĩigua wĩna pressure maitho nĩ kuonania wĩna blood pressure kana wĩna mũrimũ wa cukari na rĩngĩ maitho rĩrĩa ũtarona wega nĩ kuonania wĩna glaucoma hĩndĩ ĩrĩa ũrona ndũrona ũrona mairia na nĩ wega kuona ndagĩtarĩ hingo ĩrĩa ũra experience tũ maũndũ ta tũu na nĩ twa kawaida nĩ tũ happenaga kũrĩ o mũndũ o wothe mũthuri wakwa rĩ ndũngĩtwĩre ũhoro wa difficulty breathing gũkorwo mũndũ akĩhũma kũhũma mũno gũkaga nĩ tondũ rĩera rĩtiganĩte rĩrĩa rĩa kuma kwĩ mwatha nĩ oxygen rĩtaraingĩra mahũri-inĩ maku kaihi ũrĩa kwagĩrĩire no ũkorwo wananyua thigara wananyua njohi mũno indo icio nĩ ciabektagi mahũri na kũrĩa ũrereirwo kwanagĩa kwanakorwo kana nĩ handũ hena factory kana nĩ kũndũ kwaumaga ndogo maũndũ macio nĩ maabektagi ũhoro wa mahũri mũno na mũno gwakia jiko ũtukũ na mũno ĩyo nginya no ĩtũme nginya ũkue no ndogo ĩrĩa njũru mũno nĩ ĩrĩa mũndũ aranyua thigara wĩ hakuhĩ mũnyui wa thigara tuwe mũru mũno ta we wĩ hakuhĩ ũkĩnungĩra mũrukĩ ũcio wa thigara ĩyo ũcio nĩguo ũtũmaga mahũri ona marware gũkĩra mũcio mũnyui wa thigara na rĩngĩ kũhũma no gũke nĩ ũndũ wa asthma kana pneumonia nĩ wega kũmenya hingo ĩrĩa pneumonia ĩrwaragwo mũno mweri wa Juni, July, August hau ũguo ũkamenya kĩhinda kĩu ũkehumba wega na pneumonia ndĩrehagwo mũno nĩ heho tondũ andũ aitũ nĩguo meciragia meciria pneumonia ĩrehagwo nĩ heho ko ĩrehagwo nĩ heho kũrĩa gũikaragwo nĩ athũngũ kwĩna heho magĩtũra na pneumonia pneumonia ĩgĩaga mũno nĩ tondũ wa kũndũ kwĩna heho na rũkũngũ tondũ wahihia heho ĩyo ĩikara mahũri-inĩ arabu ũhihie rũkũngũ rũu rũcetwo mahũri-inĩ maku bacteria ĩkanjia gũkũra kũu tondũ
thini wa muri kwe kwe pocket sikoragwo kuo ru bacteria sigakura ku kagya kindu gitagwo pneumonia na ni uragaga andu gikwo ndu kuhiwa antibiotics eh reke agwira muthuri wakwa athuri a Kenya matikinyaga magego eh no makwa ne ginya ni wakona ni white eh ni diraga ni ugerete ta ni guguragira muswaki no niki adu kwaga gukinya magego hatiri kindu kyuru ta gukoro ta gukinya magego tondu magego kanwa gaku gakosa gi maundu maingi thini wa muturire waku wa mwiri kuri ya gukinya magego gwaku uko afekti kini gike gitwo gam na gamu ya afektu ya bacteria bacteria yo ingiraga thini wa system mwiri ni waku thakame ini igathie kaingira mwiri ni waku igathie nginya ngoro bacteria yo na bacteria ingira ngoro ini yaku ni yakuraga ni tondu wa magego na kanua igathie nginya ngoro na no ikurage bacteria yo na ndo ingi matida ukinya magego mwego ugakinyaga magego rucini wokira no ikamwirio komete tondu ukurite irio muthenya mugima ugakinya ringi no ndagitari akwiraga ukinyage o waria wakinya magego no tondu rimba ndu maga ohoti ucio ri at least ro cine na hwaiini ugakorwo ni ukinyite magego tondu ngenda bacteria ingire igegoinde yaku ingire kinini ingire ngoroini tondu ni gukuraga na ndu makaguga no waguire no ugikua na woragwo ni gure ya ukinya magego na gusejia mukinye muno one tado ado agekoyo ni muikaraga na mukinye miaka ere na mukinye kuringana na watho wa dentist wagirirwo gusejia o mieri tado to mukinye ugasejio na ketume hau ni tuthie hau hangi hederio kuigwa haha kimukihage ikigitagwo jugular ungigwa gikiguthaguthoguo ri ni kuonania atia ni kuonania blood pressure yaku ni yambatite tithakame yaku na ngoro yaku ni irahura muno tondu mukio ucio ni wagire kuigwa mundu ugire kuigwa tari ngoro irahura ni kuga he andu hahitanite ngoro-ini yaku igakosi thakame yaku yambatire hure makiria na ni kuonania wahota gukorwo ukinyitwo gukorwo na blood pressure koguo wagire kuona ndagitari ungigua ati mukiho ucio wi hanyura wi gwa turahura ta ngoro makirio thoro tagirire na mukiho ucio kihura maita maingi ona ngoro yaku ni koragwe gitengera na riria ngoro yaku iratengera geria kunyihanyihie to masani na kahoa ta sukari na ni tando ni sube na sube na muno muno adu aitu athuri sube uyu wa guthiaga hari nyama choma mugatinda mugitiriria mugitiriria oguo to nyama choma to ucio ni guo rato mama ruguko mahaga bage tari korogoco ucio ni guo sube uri amuru muno na ni guo kosagi hypertension kuruga sube kuruga iyo na sube ti oru no ndu wakire muingi no uria wakuoya wa metha-ini guko kongerera iguru wa irio kana nyama hatari ucio niguo hatari ucio niguo ninite andu tondu ukunyitwo ni mirimu tondu wa cumbi ucio tondu processagwo wega wikirite iguru ugukosagi blood pressure blood pressure yagiukari ndugukugia murimu uyu gwitwo stroke wagukua mwena umwe ni tondu wa cumbi ucio na ni kavo nginyihia cumbi cumbi no nginyagia ona ngihota kavo gakairaga tuirio gabiribiri ukaga kuria cumbi na ni kwagiririe uguo na riria kuigwa ngoro igitengera muno ni wega guthie kuona ndagitari na ugathie ugathimwa blood pressure ukaoneka niki blood pressure yaku na normal blood pressure ni 120 over 80 ni wega muno riria i 140 ni kuonania we prehypertensive na riria kirite gakinya magana meri ni gukuora akwa ni guthie uthiite mundu koguo menyerera ngoro yaku na blood pressure yaku iriria ndaiguaga mundu akiuga ati ni arasunwo ni ini gusunwo ni ini kuria gwitagwo tondu ni uriire muno indo cina acid na mundu rire hagwo mundu to macio kiigwa tino asi no nini andu aingi meciragia rimwe ni no cikoso ni irio no ni kosagwo muno ni kindu gitagwo stress gukorwo ni meciria maku matirahuruka ni gwiciria maundu maingi niguo tondu andu mareciria maundu maingi mana utangikinyira na maundu maria ureka kindu kigigo kaika ingira ndaini ukaja kunyitwo ni gucunwo ni nini rimwe na ndu airo no airo no airo kuro gikoma wega uhuruke uriganwo ni maundu ma wa uma wirire ukaigwa ni wira wa indo kamu cio cia maundu ma wira na irio uraria ti gutindo kire irio cina acid muno no nginyagia nyihanyihie niguo niguo hote umurimu cia gucunwo ni niguo thire
Neguo. Na niwega guthie ringi uriri usunitwo ni ini kwa ihinda rinene ringi ukanywa iria ritiragira niwega guthie kuona dagitari uheo dawa na niguo mamenye niki kiratuma hihi nokoro wa hata ukoro na karonda kada na niko karagucuna cuna riria acid irathie na mbere na andu a Kenya mecirege iria riro riteithagia gucuna cuna nini no tiriro riteithagia asa no nginyagia wone dagitari niguo menye kuozi ya gucuna ni hora cuna tiriria ri Neguo. Nuko holi ya wa holi yoke nyo iya. Neguo. E. Nare ure, nikure muri mo wa kuhara guo muno. Weta guo colitis. Mudu watu raga haragua. Nare maita maigiri ya tuwa nagado makiharu watu ugagate. O siena mukigo watu raga haragua. Neguo, kana ni atia. Mulimu wa colitis kana kuhara, wale ura unero waja kuhara wa muno. Continuously, tiyo mudhe nja kana mudhe nja osi yoge, tono yone kawaida. No, ni kwa hiyo nana draw hata ukontrol. Tire ya wali ya mutura utare mwe. Asa, mulimu ya mutura no hivyo ni waharo nida kuyadhi ya adho kero ni mutura osio. No, kuna ni waharo mahi kahida karaihu, hema wadu masete tithini wa mutura wa kuada. Tono ureha wa muno ni kule ya kule ya kitu geta wa fiber. Adu magatu yukane mara ile baga muno na macaroni and cheese, na ido junk makana ya kuna indo sina fiber indo tagetheri indo indo iliyo sina kina gigo ni atia ta ma ma inafu one indo ta isiyo sio na maembe gutanuka na makoro isiyo sio na waru kore sio na makoro huo yes ndugu na kuri yaga indo isiyo mara maku makona kitu gitoko pocket ku thini indo isiyo stiru taga wira ungerea kuria fiber uku no wage muri muzi wa colitis uru no indo sio kutiru kasi yetokete no kuharora harwa wa meli ya kitu ugakiumite ni tondu ruri ya kitu gitoko fiber na ni kuri dawa ya kuhonia muri muzi ungerora ni dagitari no ngiaga kumenyerera riria raharwa maita maingi no ugie na turimada na mara makuma koro magutinio kana kweherio tondu ni magehani tetagi sugi Ona kumirwa ni kioro. Otira gugite. Muno murimu migire hago ni kure akunywa mai. Kumirwa kioro ni no ndumwe wa kure akunywa mai maiganu. Kana kure akuria irio ciagirira balanced diet. Tam kure irio alafu kuria matunda. Alafu kanywa mai to sai. Kogo murimu macio ni magutuma kioro yaku kiume. No ari a fiber ikahutha na gikota kuma uri akagireere niguo athuri a Kenya ri na athuri a Gikuyu ri ni moyi mutiraraga kiundu kiria mwatiga mweka mwathie kioro kinene kia namba 2 gitagwo namba 2 guku ni mundu ni agireirwo kwamba kurugama utana flash ukambwa karora kiundu kiria watiga weka ona dagitari akwiraga uu wathie kioro kinene waikara hau Titakira twathi ya kiria gya Kenya gya du kya wa kiria gya kioro kiu ndungirora tondu wa warekia githia kuria thi no cioro izi ciukite ciaikara thi na kiria tumae hau wari kioguo ukona kiria warekia wagira kurora kara yakio no menye kina kareriku wegiri uguo kirikia kwihura warikia ri ukarora uguo tondage tissue tondage tayne agukuria tiriri kioro yaku ri ikoro kihuana atia no nginye gi okoro na bone ni cia kwenda dagitari kioro yakwa ndira kirio gudirona ni kia green ka ni kia yellow ka ni kia black tondu rimu andu ni mathia makarora murimu tucio wa colitis ukanja kura thakame niguo na ukihura niguo kumenya we na thakame ku dagitari ni uragia cio ratio niguo niguo ni tuira andu itu mamenye kurora kioro kiria marekia na ringi muthikiriria break ciana kuthutha ni cithiraga mutura ukanja kuma na nja na ni kasanjari kanini ga guthie gucokia ndirona tutire na kiria no giria wone thakame ikoro e indicator he undu very serious ora happen na kuthini na rio negweda twario horo wa pelvic pain hidiria mudurume eguturwo ni haho guo heta gwati ya pelvic tutugiwe heta tena ikuyu handigiri kana kuga ni haha magoro manyitanire ke hede keu na hau rure higwaria mundu ekuigwa ruo mahede ine kana akihe agiturwo ni mahede macio ri ekwedwo akamenya niki muru kumunono akoro na kindu gitagwo UTI kana tugiwe heta tena ikuyu marimo wa kohian madhugumo tando wina bacteria infection tando mudurumi adhi kuthuguma ukaigua miarahe ya hea
kana agithugumo kaigwa mathugumo ni arikia guthuguma gitua kumagara kurikia akaigwa ni ngino he mage matigarite hau no ginyige wone dagitari ni gwa kuhe antibiotics ni gwa ru ruthire na ukoro cio wa gutatatia mathugumo na guthire ni dai gwa ta watukania hau tondu horo wa UTI ni different na horo wa gutatia mathugumo ri diria munduru mi arathuguma agirirwo kugambia ta muberethi shwa na hinya na riria atatatatia ni kuonania he na blockage handu ni tondu uria munduru mi aciarwo za mwana ri mathugumo make makoro makiruga wega guta sino ruguta no maruga ta ngirwa uri urakura ri mathia makinyiha nyiha gya muberethi wago no ngio na ru maku ni manyihire na gutatatatia he undu hanikite na muno tuigua murimu wetago murimu wa thuri na muri utyo ni murimu ogwetago muno kuria buri wa Kenya no tutizobe ya muthu atwa tuyeragwo murimu wa thuri ni kuga atia no kuma da tuika wa guthoma ngura zo kire kumenyagira gitumaga muthuri wa murimu wa thuri wonekane tondu he kiga githoneketwo thiini wa mundurume gitagwo prostate prostate iyo igihitia eibe ihinyagiriria haria mathugumo maga makarega kuma wega na wira wa prostate iyo ni ukoragwo na bata waguo he kindu irutaga ga fluid keho na karutikaga wira hindi ya mundurume akuma na mutumia wake ni teithagiriria kaundu kau na riu hindi undu ucio hindi prostate ikuimba mathugumo makarega kuma niguo itagwo murimu ucio wa thuri na ni wirikanaga mundurume uri umenyete gukuma na mutumia wake angihitia tiga gukomaga nake undu ucio naguo ni utukosagi murimu ucio wa thuri nyamu ibe ta ndigano ici ciekuo cia Amerika na Kenya na mabururi maria mangi ukona muthuri ni atigirwo miaka mingi kuria Kenya ukona mutumia ni atigire muthuri kana muthuri ni okire kwa gitiga mutumia mundurume ucio agira guthi na maundu maria mekaga na mutumia wake murimu ucio wa thuri naguo no wonekaga koguo ni ngumwira atiriri inyu mwina hikan mo hikan ni tika mo hikan ni tena mutika ni tena todo avuri wa Kenya na muri wa kuria muri ka ni America ka ni Europe ka ni China no ginyegia mucokanwo na ihenya todo maundu macio ni maku happen niguo kana ukira kana utakwenda niguo na rio prostate exam ni ka undu kanini muno mundu mundu rumethiaga kwe dagitari ukaingirio ciara na kuria thutha muturaini ikarorwo kahora ikoneka kana ni muibu no koro ti nyibu okoro ni nyibu ni uguthie test ingi na test iyo ni gugutaithiriria na rimwe maita maingi muthuri no athia thugume one thakame igiitika ni wega muno gutengera thibitari muno gutengera thibitari tondu waga gutengera ni kuonania hihi hena activity ringi ya cancer ira happen na koro ni wa ugire rita ria mbere hindi iria waiguire uhoro ucio no koro ni ungia save kire na riu maita maingi tuthiaga riria tucereirwo muno na riria you know cancer is spreaded to other parts of the body ugakorwo riu wina thina niguo guthika turaguthika no ndwagiriirwo gukuaga ovyo na niki turathondeka video ino niguo uhote guthie guikara matuko maigaingi na riu ri hindi iria mundu araigua guku marumaraga ba korogocori ni tugirie uhoro ucio tugire maundu macio tondu wa muno ni cumbi uria muno cumbi inaguo gauti na gauti nayo yukaga muno maguru-ini kuria ni tondu wa andu muno kuria nyama na njohi kaigua maguru macio ni marwara magiria ukinyugure gwa tari macira maraguthesa thesa ona ndungi gota gukinya thi no cio ni undu mwe ni murimu wiruo muno na andu ni makugeria muno manyihanyihie kuria nyama cia kuhihia na kunywa njohi nyingi manywe kuri ranywa nywe ni moderation no ndungituika ni ukunywa njohi no ri nyama ta ici no avoid gout no ngihota gutigana na njohi tigana nayo ndiri na faida na ningi uriria uraria salad na ni uria murimu wa gout tiga kunywa vinegar tondu vinegar ni tumaga gout irurumuke na gout to maguru tu joint cia maguru ni iriaga mundu nginya guku twara ni kuri kindu gitagwo rheumatoid arthritis kana arthritis ukwira andu atia wega gwe kwikigania atia
Tondu mathaa maitu ni mathiru muno ri to ni ndirero ni mundu wa video mathaa ni mathirire ri ni kwa Johani ni horo wa arthritis arthritis ni murimo wa cioga ukaigua ruo ruo marungo ine maku nginya maguru na arthritis ko na mitheba meingi no he mweta wa rheumatoid arthritis mundu ibaga ciara guku ukakoo ni kuibu na ruo ruingi muno na ukagia ruo muno muno hindi ya heho ni kumwira atiriri andu ara murerorera inyuĩ kwenja mwĩ bũrũri ũrĩa wa heho mũtigathũkũmage mbeca na mũtirekĩra ũrugarĩ ũyũ nyũmba-inĩ cianyu atĩ mũgĩcĩbu mbeca heho ĩyo ũrekĩra nyũmba ĩyo yaku atĩ ndũngĩkĩra AC atĩ nĩguo ũhiũhie nyũmba heho ĩyo nĩyo ĩgũtũma ũgĩe arthritis irũngo ciaku ona makĩria cithũke nĩ ngũmwĩra ũũ thũkũmai na mwĩrore mĩĩrĩ yanyu nĩguo na maita maingĩ rĩrĩa mũndũ ekũigua heho magũrũ na moko nĩ kuonania atĩ ena anemia thakame yake nĩ nini mwĩrĩ-inĩ wake rĩa mani rĩa spinach wĩrore wega nĩguo ũhote kũthondeka kũboost thakame tũtingĩrĩkia onakorwo video nĩ tũrerwo nĩ ĩraihire tũtingĩtinia tũtarĩtie ũhoro wa mũrimũ ũyũ nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩno ĩretwo ya thuri na nĩ njũĩ nĩ ugire no nĩ kũrĩ ũngĩ wĩtagwo erectile dysfunction ũguo nĩ kuga atĩa ũcio nĩ wagweta ũcio mũrimũ naguo ndwendaga ũcio nĩ ũrĩa warũme biũ mũrimũ ũcio wĩtwo erectile dysfunction nĩ mũrimũ ũhotete athuri aingĩ mũno no athuri matihotaga kwĩyarĩrĩria kana kwĩra mũndũ kana kwĩra ndagĩtarĩ ana nĩguo agĩkwa aitũma njiguĩra kwagĩrĩire rĩ mũrimũ ũcio tũragweta hau nĩ warũme atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ rũme arenda gũkoma na mũtumia wake ũkona ũndũ ũcio ndũra happen tondũ kiuga kĩu gĩtirokĩra na nĩkĩo nĩkĩ happenagi mũno andũ aingĩ mũno magĩkinyia mĩaka 35 gũthiĩ na mbere na thikũ ici nĩ kĩra happen na makĩria mũrimũ ũcio atĩ mũndũ ona mũtumia ona kiuga gĩake nĩ gĩakuire no ũcio nĩ thĩna wĩna arũme aingĩ mũno na atumia nĩ njũĩ nĩ mũĩ maũndũ ma tondũ nĩ inyuĩ ene arũme atĩ maũndũ macio nĩ mara happen mũndũ rũme mũgathiĩ nake ũrĩrĩ maũndũ nĩ maremire nginya ũrĩrĩ ũkarigagwo nĩkĩĩ atakomaga nawe no ndahotaga gũkwĩra atĩ kiuga kĩu nĩ gĩakuire no andũ matiagĩire kũmaka ndawa nĩ ciokire gũteithia no bũrũri witũ wa andũ wa gĩkuũ nĩ makwenda mokĩra me ndawa ciĩkuo cia gũteithĩrĩria maũndũ ta macio ndwagĩrĩire kuga atĩ kĩga kĩu nĩ gĩakuire na kwĩna ndawa thondeke na ida imwe nĩ cio cigwĩtwo Viagra Viagra nĩ ĩthondeke na ti kuga nĩ yakũra gĩthondekeirwo mĩrimũ o ta ũrĩa ndawa ici ingĩ cithondekeirwo homa ingĩ cithondekeirwo cancer ĩyo ĩthondekeirwo kĩga kĩu atĩ waigua kĩga kĩu nĩ gĩaku nĩ gĩkuĩte ũthiĩ wone ndagĩtarĩ akwandĩkĩre ndawa ĩyo hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ na mũtumia waku no ũnyuage ndawa ĩyo na maũndũ macio nĩ makwagĩra na mũndũ rũme angĩkua hau akuaga agakua biũ meciria everything na rĩu rĩ nĩ harĩ ĩno ĩngĩ ĩtagwo prolonged erection ĩyo nayo ĩthiaga atĩa ũcio naguo nĩ mũrimũ ũrĩa wa gũtũma atĩ na mũno ũrĩkũcagwo nĩ kĩrĩa wananyua ndawa iria wananyua atĩ he ndawa imwe cingĩgũthũkia kĩga kĩu gĩaku gĩtũre na gĩkorwo kĩrokĩra makĩria gĩtagĩrĩire na no gĩkoci nginya nyamũ yaku yunĩke yunĩke ta rũkũ tondũ rĩrĩa ĩgwĩtinda yũmĩte mathaa matatũ manarĩ ĩrĩ gũkoci nginya nyamũ ĩyo ĩhuanĩte ĩngĩunĩka na no nginya ĩgĩtwarwo thibitarĩ nĩguo ĩheo ndawa ya gũkĩhoreria ya relaxation gwĩkĩrĩra na ũngĩkorwo wĩna erectile dysfunction na tũtiramwĩra mũthiĩ mũgũre Viagra pharmacy Kenya nĩ tũĩ no mũgũre ndawa kũrĩa guothe mũngĩenda na mũnyue nĩ wega gũthimwo nĩ ndagĩtarĩ nĩguo ũmenye kiwango kĩrĩa wagĩrĩire kũnyua wahota gũkora kahuka gakĩnyua kiwango kĩa mwanake mũnini mũndũ ũcio nĩ amathima nĩ athiĩ na kwoguo nĩ wega mũno na nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mekagwo implant na no wĩkĩrwo kabombo keho mũndũ akahihinya kũu nĩkuo ndarutaga wĩra nĩkuo twekagĩra andũ you know twekagĩra andũ kabombo kau ũgakahihinya button nyamũ ĩgakĩrũgama ũgekoria ũreka arabu ũgakĩhoria nĩ kwagĩrĩire he ũndũ ũmwe ndĩrenda kũrĩkĩrĩria naguo na nĩguo wakũrĩkia kũnina kũmĩkagicua wathiĩ thibitarĩ waheo ndawa nĩ ũranyua especially antibiotics ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akũhe ndawa kwanja ici gwĩtwo antibiotics cia kũnina bacteria mũthĩinĩ wa mũrimũ ũrĩa wĩnaguo ndũganagĩtigithĩrie nuthu ũka make sure nĩ wanina ndawa icio ciothe kũringana na thikũ iria ũhetwo nĩ ndagĩtarĩ
na dukana tigitheria tigatani tondu waigua wega tondu watigitheria hinde ukarwa ringi murimu ucio waku affect dawa icio tikaruta wira ringi na uguo ucio niguo hotete andu aingi muno tondu maranyua dawa magatigitheria manuthu matini na kiwago kiria ndagitari amahete na murimu wa gucokerera ndukuhota kuhoya dawa ya hinya gukiria ngi wahetwo na ucio ni uguo ati munene muno niguo muthikiriria tutiri na mathaa maingi muno no ni twehoka ona ni kugeria turageria tukiaria na gikuyu niguo mugikuyu aiguo horo uyu mwirore na kuigua ruo ti kuga nduri mundu rume no ni ukuigua ruo na rimwe gatatia maithori na ni kava ukitatia maithori niguo tuti andu aingi matigatatia maithori tondu ni wakua ni twakena muno ni we gututhikiriria na turatikia ni watuika mundu wa kugunika wino ndungi wa kuga muthuri wakwa ni atu ndungi ungiuga no ndi ikarajira thuri mone ndagitari opai o mwaka magathi kuona ndagitari marorwo na waigua kaundu wi mudrume ukenyera ku ndagitari haraka muno tondu kwenda gwetera murimu waku ukorere hari utangihona niguo otherwise ni twakena niguo tuthikiriria na mugikorwo mwina bata na ithui Pastor Ruth ni onekaga muno ni ngikorwo ndi very busy na maundu mangi makwa ma wira no mukimwaririe Ngai witu aromurathima na mwike wega ona andu atene aria mari atungatiri na thijeri Ngai nio makoragwo mathondekaga andu kuringana na kirikaniro kiria gikuyu kwaguo tutiurite raini na twitetwo tumuthondeke mere ona ngoro cianyu Ngai amurathime muno na nitumwendete God bless you.